Maria tukuharirie inoro hwaini. Magana ma a Kenya kururungana magithingereria kurekio kwa aria manyitetwo migwate. Borithi kung'ethanira na arurungani tauni-ini ya Embu magiteta ni mbeu njithe kunyitwo migwate. Onjoria tauni-ini ya Thika kuheana uteithio wa irio hindi no ya mambura. Amukira ngethi nyingi muno mwiroreri witu haria hothe uri hwaini uyu we uri thiini wa bururi ona we wija ya bururi riu mwaka wa 2024 utigetie muthenya oro umwe tu wa rucio to otirihe ngehokano atidia wega we mugitire na we mumenyerere ne ngai witu nie jetagwo Kamau wa Kang'ethe na thiini wa studio twina Njoki wa Chege niwe uyu urona akiaria na moko jetekeria riu ngurehere mohoro maria matinda magethanwo namo ni andikitwa mohoro ng'ongo na ng'ongo guothe bururi-ini. Thutha wa mbeu njithi kunyitwo migwate na gucoka kwaga kuria maratwarwo ahuraniri a ihoto cia umundu oro hamwe na magana ma a Kenya ni meyumiritie kururungana makimenereria ndeto ino. Hamwe nao ari Senator wa Busia Okiya Omtata urocokire gwikio ngono ni maafitha a borithi. Ikuwa Wambushi ni egwikinyetie mucii uyu wa Nairobi na ahariria riboti ino ya mururungano ucio. Ũũ nĩguo maũndũ megũikaire mirurungano-inĩ ĩrĩa ĩtabanirio nĩ magana ma Kenya mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Methaĩte na ibandĩko cia ndũmĩrĩri ya kũũria arĩa manyitĩtwo mĩgwate marekererio. Magana ma Kenya nĩmeyumĩririe mũciĩ-inĩ wa Nairobi barabara-inĩ ya Aga Khan makimenereria ciĩko ici. Ari hamwe nao ari Senator wa Busia Okiya Omtata na arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ. Ni haki yetu kudemand kwamba wale ambao wameshikwa kinyume cha sheria waachiliwe huru. Na sisi tuko hapa. Down with disappearances, down. Down with abductions, down. Down with tribalism, down with petty politics, down. Arũrũngani aya nĩ mathire na mbere na kũng'ethanĩra na maabitha a borithi arĩa megwĩthaĩte na ndogo ya kũruta maithori, barathi na mĩcinga nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngani aya arĩa nao maugĩte no nginya arĩa manyitĩtwo mĩgwate marekererio. We want to make it very clear that we want our comrades released, and today we want Kibet free. Police brutality, police killings, police abductions will never end in this country until we address the root causes of our problems. Wakinya nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ meruka, Senator Omtata aikio ngono gũkũ nao arũrũngani aya makĩharaganio na ndogo ya gũita maithori. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ President augĩte nĩ ekũhĩtana na ciĩko ici cia ũnyitani wa mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo Akenya makĩria no mathiĩte na mbere na kũnyitwo mĩgwate na kwaga kũrĩa mahithĩtwo. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa Wambushi. Gwatinda nditimurano tauni-ini ya Embu borithi making'ethanĩra na arũrũngani arĩa maumirĩte barabara-inĩ kũmenereria ciĩko cia andũ ethĩ gũikio mĩgwate gatagatĩ-inĩ kao arĩ Billy Mwangi kuma gũkũ Embu. Nakuo kũrĩa tauni ya Mombasa borithi no mang'ethanĩire na arũrũngani kũrĩa atatũ ao maikĩtio ngono gũkũ komanda wa borithi akiuga mĩrũrũngano ĩno nĩ mũgarũ wa watho ta ũrĩa Wangui wa Mwangi aratarĩria. Nĩ mbica cia nditimũrano barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kĩrĩtire, maabitha a borithi magĩikia ndogo ya kũruta maithori na kũharagania arũrũngani arĩa mekũgeragia kũhinga barabara ĩno. Nĩ nditimũrano ithararĩtie mĩhang'o kũrĩa onjoria mahingĩte biacara ciao na ene ngari magekona magetha gwa kũrĩra nĩguo gwĩthema kũhobanĩrio.
rita rĩa kerĩ aikari a Embu marũrũnganĩte makimenereria kũnyitwo mĩgwate kwa ũmwe wa ũrĩa nĩ Mbire Mwangi ũrĩa nginyagia rĩu ndarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ. Taũni-inĩ ya Mombasa ona kuo ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩ matongoretie mũrũrũngano macũngĩrĩro arĩ kũharaganio nĩ maafitha a borithi na atatũ ao gũikio ngono. Wale ambao wametiwa mbaroni 3 ni wanawake, wameweza kupigwa na kuumizwa vibaya. Mmoja ameumia kwa bega, mwingine ameumia kwa miguu, wameweza kuzuiliwa Central Police. Baadhi yetu ambao wamekwenda pale kutaka kuwaona wamefurushwa. Mwataka maandamano tutafanya, hamutaki maandamano tutafanya. Maana katiba yetu ya Kenya yaturuhusu sisi kama wananchi tufanye maandamano, hatujakosea mtu. Hatutanyamaza, kama wakereketwa tutajitokeza na tutafanya njia zote ili tumekishwa kuwa haki imetendeka. Tunasema wale vijana ni watoto wetu. Ikiwa wamepost kitu katika social media, kuna njia ya kuwachukua na kuwapeleka katika police station na kushtakiwa. Arũrũngani aya magĩtetia kwagagio nĩ borithi. Komanda wa borithi gũkũ Mombatha anyitĩrĩire atĩ mũrũrũngano ũyũ nĩ mũgarũ na watho. Ona gũkĩrĩ ũguo taũni-inĩ imwe cia bũrũri ta Narok gwatinda ũhoreru gũtarĩ na mũrũrũngano o wothe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maya ma hwaĩ-inĩ nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ akomithĩtie na njĩra nene cioko cia ũnyitani mĩgwate iria ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria bũrũri-inĩ thengia wa President William Ruto kuga nĩ ekũnina wĩkinaĩ ũyũ. Maraga nĩ orĩtie anake arĩa manyitĩtwo mĩgwate marekererio orĩo, akiuga ũteti ndwagĩrĩirwo nĩ kwaga ũmũndũ. Maraga nĩ akomithĩtie thirikari nĩ kũgereria Akenya maruo-inĩ matiganĩte mwaka-inĩ ũyũ, akĩenda arĩa othe mahĩtĩirie Akenya kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mwaka-inĩ ũkĩte. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria ya jaji mũnene wa tene David Maraga. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mwaka mwerũ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ David Maraga oigĩte mwaka ũyũ ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ, kũrĩa njũragano, kũnyamario na kũnyitwo mĩgwate kwa Akenya kuonanĩtie ũregenyeku wa honge itiganĩte cia thirikari. Maraga oigĩte akorwo thirikari nĩ ĩtĩĩte mĩona gĩtĩo kĩa Akenya othe, no mũhaka ĩrũgame na ũma na kĩhoto gĩa gatiba. Ikĩrĩka-inĩ rĩu nĩho Maraga amenereirie thirikari kumana na njũragano, kũnyamario na kũnyitwo mĩgwate, akĩũria ayuthi arĩa mathiĩte na mbere na kũnyitwo mũgarũ wa watho marekererio orĩo. Maraga oigĩte ũteti wa kĩbũrũri ndwagĩrĩirwo nĩ kwaga ũmũndũ wa gĩkĩro gĩkĩ. Maraga oigĩte gũtĩa gatiba kwagĩrĩire kũririkania atongoria ũigĩrĩrĩki wao wa gũkũria bũrũri ũrĩ na kĩhoto. Atĩtĩrithĩtie rĩrĩa Akenya maikĩirie kura gatiba ya mwaka wa 2010 na njĩra nene nĩ marĩire mũthingi wa kĩoneki kĩerũ gĩa kũgarũra bũrũri. Ongereire kĩoneki gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ gĩtongoria kĩa mĩrũrũngano ya Gen Z ya mweri wa 6 na mweri wa 7 mwaka ũyũ. Maraga oigĩte nĩ wendi wa Akenya othe kũnyita itemi mwathanĩre-inĩ wa bũrũri witũ. Mũcirithania ũyũ wa hau kabere oigĩte kĩrĩro na marakara iria cionekete mwaka ũyũ ciumanĩte na gũteanĩrio kwa ũmũndũ na bũrũri gũtwarithio ũũru. Maraga arauga no mũhaka makinya ma naihenya matacũkio gũkĩria honge itiganĩte cia motungata ma mũingĩ iria ithete na mbere na gũkurumana ta ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo. Agĩkindĩra ndũmĩrĩri yake kũrĩ Akenya, Maraga erĩte President William Ruto no mũhaka ũtonga wa bũrũri ũrurumũrwo nĩguo kũmbĩra ayuthi mawĩra marĩ na gĩtĩo hamwe na kũrora werũ mũrĩhĩria wa magoti nĩguo kũrehe ũigananu na kũhũthĩria Akenya mũrigo mũritũ. Na agĩtiriha ndũmĩrĩri yake, Maraga oigĩte mwaka wa 2025 no mũhaka ũkorwo ũrĩ mwaka wa ũigĩrĩrĩki kũrĩ atongoria arĩa othe maragereirie Akenya ruo-inĩ mwaka-inĩ wa 2024. Mũnake gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa nĩ akomithĩtie ciĩko ici cia anake anini kũnyitwo mĩgwate na gũtwarwo ithamĩrio-inĩ kũrĩa matarĩ maramenyeka, akĩũria thirikari kũmarekereria orĩo. Na kitendawili ambacho tunauliza maafisa upelelezaji DCIs lazima watuambie hao vijana wako wapi. That is our prayer and our demand as leaders. Where are these young men who are being abducted? Barasa orĩtie thirikari gũtea wĩyathi wa kwĩyaria ũrĩa ũhetwo Akenya nĩ gatiba.
ngiribotera Inoro TV retwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngwatanĩro ya Azimio nĩ imenereria thirikari ya President William Ruto nĩ mũtugo ũrĩa wĩhĩrĩirie wa mbeũ njĩthĩ kũnyitwo mĩgwate, rĩu magĩthing'ĩrĩria arĩa manyitĩtwo mĩgwate marekererio na ihenya nĩgetha macokerere famĩlĩ ciao iria cirĩ na kĩgirĩko kĩnene. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte mwaka ũyũ tũratiriha wa 2024 ti wa gũkenerera ona hanini, akiuga President William Ruto nĩwe ũbatie gũcokia ciũria ciothe cia arĩa manyitĩtwo mĩgwate. Ningĩ nĩ orĩtie mabũrũri ma nanja gũikia mũhwa wao na gũkĩrĩra thirikari ya Ruto kuona akoretwo agĩathana na gĩthũri, ũndũ ũrĩa maugĩte no nginya ũkinye mũthia. Idene rĩu maugĩte President Ruto kwaga gũcagũra commission ya IEBC ũhana ta mũbango wa gũthoga ithurano cia mwaka wa 2027. We demand that all 82 youth who have been abducted in the last 3 months be released and returned to their families immediately. Some actually been abducted as recently as yesterday. We also demand that all 29 missing youth whose whereabouts are unaccounted for be accounted for forthwith. We also call on our international partners to note these serious crimes against humanity being perpetuated by Kenya Kwanza regime and to add their voice of condemnation. Young people have become the juicy part of it all for William Samoei Ruto. As we close the year, he has crossed the year with Stephen Bisi, Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kafuli, Kibet Bull, and Kiplangat from Kiabu. All those among others who were picked last night. Mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria wohanĩri rĩrĩa yatigara thikũ ĩmwe tu bũrũri wĩingĩre mwaka mwerũ wa 2025. Ndũmĩrĩri ĩno ũndũ ũmwe na Akenya kũhĩmbĩria thayũ nĩyo yatanyĩtwo gũgatheremio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya mahoya ma kũhinga mwaka marĩa mathaganĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi aratarĩria, mahoya maya makinyanĩirio thutha wamo kũrũgamio gũtabanio mwaka mũhĩtũku. Nĩ meharĩria ma ndagĩka cia mũthia-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa gũtanyĩtwo gũgatabanĩrio mahoya ma kũhinga mwaka. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩkinyanĩirio thutha warĩo gũkanjwo mwaka mũhĩtũku kũringana na athagania rĩgakorwo rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũkinyanĩria Kenya kuona mũthia wa mwaka wa 2024 ona thengia wa mathĩna marĩa makoretwo kuo. Nĩ tũratũma ndũmĩrĩri ĩtagwo ya peace, reconciliation and restoration nĩgetha andũ moke maiguane kũgĩe thayũ na tũcokererie marĩa mothe mathũkĩte ona bũrũri-inĩ wa Kenya. No tũroria atongoria matige gwĩkĩra bũrũri stigma, ngucanio icio nyingĩ cithire. Nĩ tũĩ kwĩna mathĩna maingĩ economically, ciringi ti njega, bũrũri ti mwega, kwĩna mathĩna maingĩ. Makanitha nĩ ũrona andũ makoretwo magĩũkanĩrĩra, thirikari kanitha gũkanĩrĩra, no twende gũkorwo kwĩna kũnyitana. Andũ manyitane tuhunjie thayũ na tugerie kũrania atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ mathĩna maitũ maya ta bũrũri rĩ tũngĩmanina atĩa. No na kũrĩ ũguo mũkana nĩ ũrutĩtwo kũrĩ arĩa mangĩkorwo mabangĩte gwathararia mahoya macio kuona ma mwaka mũhĩtũku makanjirwo nĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa warĩ kuo rĩrĩa gwekũirwo ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ anyitire itemi kũmarũgamia. Nĩ mahoya mũndũ wothe gũka ko behaved ũke woka mahoya no ũngĩkorwo wa ũkondo ngĩrĩ yaku wakerara thĩinĩ tũtiragũbangĩra ũkĩorare thĩinĩ no ũngĩũka gũkĩthoga rĩ no rehe bunjo mũcemanio-inĩ rĩ hena ikinya rĩa watho. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ twĩrĩte ũyũ ũka kana ũyũ ũngĩ na andũ arĩa maroka gũtirĩ ũrĩa wĩna rangi gũtirĩ rĩmbo twĩkĩrĩte atĩ aya nĩo twetereire. Ũrĩa tũranĩrĩire kũrĩ Inoro TV na radio nĩ tũraugire andũ othe moke. Aini a nyĩmbo cia kĩgoco na mũthũngũtho ũndũ ũmwe na ataaramu mohĩgĩrĩire maũndũ matiganĩte nĩ matanyĩtwo igongona-inĩ rĩrĩ arĩ nĩ hamwe na ateti magĩtongorio nĩ Maina Njenga. Ta bũrũri twĩre Ngai rĩ witũ mathĩna marĩa mothe mekuo kana nĩ accident icio ũrona mathĩna marĩa mekuo mawagi wa mbeca no na nginya kwĩna maũndũ maingĩ ta maca na kĩna kĩkũgeria kũria atĩ solution itũ tũngĩmĩona na njĩra ĩrĩkũ tigũkanĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kabirũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.
Thengio Kamau wa Mwangi, riboti yo yaku kuma kuria kaunti ya Nyeri niyo egutwa ihumu karia mbere mohoro-ini maya ma Inoro hwaini. Mororeri ndugathi haraihu turi o guku na Njoki wa Chege. Urugari wa uteti mwaka wa 2024 ukoretwo gacumbire kuma mirurungano ya Gen Z gufutwa wira kwa maminista kwa huka kwa atongoria kiama kia UDA kumbo kwa thirikari ya urumwe o nginyagia kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua kuma giturwa kia munini wa president. Njenga wa Wambui neunanĩire njung'wa na amwe atongoria aria karumbeta ka murugamo wao wa kiuteti kararĩ igũrũ ma na ena riboti ya mwanya ĩgiĩ thiri mwegariũrĩre na mwerekera wa uteti mwaka wa 2004 na mwaka wa 2025 uria tukambĩrĩria rũciũ tuko. Wabere ni thengio ni undu wa guka gukugwitwo githunguri gicagi na kiugo ng'ombe no cio irania. Mwaka wa 2024 ni ukoretwo muritu muno economically, politically na generally na socially ni mwaka ukoretwo wina muritu maingi muno. Thengi muno Inoro TV twendete Inoro muno tondu tumenyithagia maundu maria marathi na mbere na njuge 2024 rari mwaka uratumire tumenye maundu maingi muno. Mwaka wa 2024 ngianalyze ni nguga ni mwaka nie ndirendaga twa achieve no tutina achieve ni tondu wa siasa na riria president Ruto aronire na manama ni are mufio ni kurutira ndwa Kenya wira ararehire siasa nigetha tuhinge maitho araturehera impeachment ya Gachagua nigetha tute mahinda tukiamba kurugamia maundu mothe ma bunge twambe tu impeach mundu no ni riria twekire 2 weeks 3 weeks tureketie horo ucio arega gwika uguo mathina-ini maria marahutia Wanjiku niki arega gutengeria biro iria irahutia Wanjiku uguo niki rimwe murumiro ri ndamenyaga igithira na maundu maria njui ri megie Wanjiku ri na megie rurire rwitu ri na matwigi ithui ta bururi ri information yo none mo kumheana kwe raia tondu maundu mangi ni very confidential no kaundu karia ndakura kagite bururi-ini uyu witu ri ni trust tondu ukiciria wega njengari urenda kunjira andu magana aria maumite kirima-ini maikarire makionera mundu makimuonera tu makimumena na ni andu me hamwe ni andu maraikarania ni andu me thirikari-ini imwe ni tukonia acio ni andu aria mafuataga uria marerwo matire na meciria na ithuĩ tũtingikorwo tũgege kuri andu aria tugite ona turi anini kimiaka tukurugama na kihoto tondu Ruto ri ti Ngai na Ruto no ngina amenyo nake acagurirwo ni muingi o uria waregire Uhuru wa Kenyatta kuga no gucagura mamucaragura mena witikio kiria marenda ni wira marenda mundu ungi matetera mundu ungi ota kurugama nao no uria huana ri politics ni siasa ndiekaga tondu nothi siasa njikagira Nairobi bunge uguo riu ningithie ta riu bunge ku korindo-ini ta riu ni njira ucamania na mundu witagwo Mheshimiwa Mutuse kuria bunge korido akanjira ni ndenda signature ya kuruta mundu ngamuria no akanjira ni Gachagua ngaririkana Gachagua ni anyimire appointment ngaririkana Gachagua ndari okaga tondu nothi giti-ini ngaririkana mathina maria tuonete mothe nginya mau road giti-ini ndari atindika kindu na kimwe githi na mbere ngimucainira tondu icio ni siasa ucio ni mwena wa siasa ithuĩ twĩ andũ aga tondu nothi na niĩ ndĩ mũmbunge wao ndingĩhota kuma thirikari-inĩ ndingĩhota kweherera President William Ruto tondu ndingĩhota kũmweherera na nginya mũgũnda ũrĩa aratũhete juzi wa kĩhunjũ-inĩ ti mwake barabara ya Thika Magumu nuthu andũ a Karimeno Dam ti arĩhe andũ a kũrĩa Gĩthobokoni Mau Road ti njake
na mbia icio ciothe ina thirikari yake na gutire mbeca bilioni cingiuma thiini wa thirikari president atoi. Uguo riu nie ngona kaba nie thukie ritwa njirwo ndiri mwena wa ground, njirwo ndireka uria andu marenda, ndiraruma president uria andu mangienda ndimurume kana ndimuthomere, tondu ndiramenya ni nguti andu akwa mage kuona indo iria ciothe ndenda kumarehera. Thengiũ mũno mũroreri. Riboti ĩyo ya Njenga wa Wambui ĩretwo makũmbĩ ma ũteti wa mwaka wa 2024 nĩ gũtũmbũta makĩria mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3. Ndũgathiĩ haraihu, nyambe ngunde tũmaĩ rĩa kerĩ.